Thengiũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ndaingĩra ngari ciĩtagwo Kukena Sacco cia Njiga Kĩrĩnyaga kũrĩa mũthenya wa rũciũ gwakorwo na igongona inene mũno rĩa gĩbũrũri rĩa gũtuga na kũririkana njamba cia bũrũri ũyũ. Nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Mashujaa. Na igongona rĩrĩ rĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrĩa senator wayo kana senator wa mũciĩ ũyũ kana mũthuri mwene mũciĩ nĩ mheshimiwa Charles Kebiro na akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha tũcire icio cia meharĩria ma mũthenya ũyũ wa rũciũ o ũndũ ũmwe na ũteti na ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ. Ndeto cia Kĩrĩnyaga Kamau wa Kang'ethe no aremwo mũno gũcitherania ũtekũmũteithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Namba yakwa ya SMS na mawoni. Namba yakwa ya SMS ciũria na mawoni maku nĩ cia bata mũno harĩ gũbanga tabarĩra ĩno kana ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nginya thaa 2 tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Charles Kebiro, Senator wa kaunti ya Kirinyaga. Mheshimiwa Kebiro, geithĩka na karibu sana. Asante sana Kamau. Nĩguo. Ĩĩ, thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Ana nĩ ndakena ndona Nĩguo. rangi no ũrĩa wambia. Rĩa rangi no ũrĩa ndũcenjetie. Ũkĩgeithia andũ akwanyu Kirinyaga. Andũ a Kirinyaga reke ndĩmũgeithie mũno, ndĩmwĩre mũrĩ andũ ega na andũ ehokeku, na nĩ ngatho nyingĩ no ũguo mũgĩikarĩte mũtũnyitĩrĩire, na ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere gũkĩhoera atongoria arĩa mũthurĩte. Ĩĩ. Thengio handũ-inĩ ha ngeithi nĩ ciakinya. Rĩu rĩ, nĩ ndeciria ona wauma Kĩrĩnyaga, ũrarĩ Kĩrĩnyaga, ũkoretwo Kĩrĩnyaga, mwĩharĩirie atĩa nĩ ũndũ wa rũciũ? Wa mbere reke njuge nĩ tũranyita ageni othe a kuma bũrũri wa Kenya moke macere Kĩrĩnyaga rũciũ, na no tũragĩkĩra kamũkana tũgakiuga nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma COVID tũtigatuĩke tũkĩingĩha mũno, tondũ wanona andũ kwathio cerehe gacoka gũkagĩa na ga spike. Koguo no njũrie andũ a Kĩrĩnyaga na andũ aingĩ arĩa tũngĩhota kwĩyonera TV-inĩ, twĩrorere twĩ TV-inĩ, tũkũhingũrĩra Inooro na Citizen TV, andũ nĩ tũkuona wega nĩ ũndũ wa kũ avoid gũ crowd mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ, tondũ tũtingĩriganĩrwo atĩ COVID ĩrĩ o kuo. Na no wega arĩa mekũhota gũka magĩũke, na arĩa mena kandi, arĩa ma invitĩtwo, nĩ twamanyita ũgeni mũno mũno. O tondũ igongona rĩa mũthemba ũyũ rĩingĩragwo na kandi. Nĩ ũndũ wa stadium ndĩkĩrĩ ndũĩ, nĩ ũndũ wa COVID protocols, mawatho maya, nĩ ũndũ wa COVID protocols nĩ no nginya rĩu ũkĩrĩ mĩti na kũgeria gũ keep distance na maũndũ ta macio. Nĩ kaũndũ kena hinya, no ngũria andũ tũtikariganĩrwo. Nĩguo, thengio. Ira tũrarĩ na rũgano mheshimiwa Kebiro rwa rĩrĩ rwa andũ makenete mũno nĩ maronire Kĩrĩnyaga matawa na gũthera nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Yani nĩ ũndũ wa bata mũno ũgĩũka thĩinĩ wa kaunti nginya gũgacenjia barabara igathambio, matawa magekĩrwo. Why wait nginya ĩrĩa igongona rĩroka? Gwĩkĩte ũguo ĩ, Kamau, nĩ resources itikoragwo kuo ciganĩte, koguo ndigwĩciria no tuge thirikari ya Kirinyaga county no ĩkorwo ĩkĩhota gwĩka tũmaũndũ tũmwe ta maũndũ mamwe ta macio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. No wega o rĩrĩa tũrathiĩ, ũngĩrora rĩrĩa tũrathiĩ Nyayo Stadium kana rĩrĩa tũgĩtũrĩte Nairobi, maũndũ macio mekagĩrwo Nairobi, maũndũ ma National Days, nĩwonaga ona kuo Uhuru Highway kĩrĩa gĩothe ũgathiĩ kũu rangi ũkahakwo stadium nĩgetha andũ magagĩkenerera magĩthiĩ gũikara kũndũ gwakorwo gwĩ kũndũ no tũmaũndũ o tũu tũrekire. Rĩu mbeca iria irarĩ itũmĩke Nyayo Stadium tũcio tũrakĩreirwo Kĩrĩnyaga. Ĩni. Tũragĩthondathondekerwo kũu na no gũgĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũyũ nĩ ta kuga atĩa, tondũ o ũguo wagweta mheshimiwa Kebiro, tene maũndũ maya makoragwo Nairobi, rĩu nĩ makire devolution yoka na President Uhuru, tondũ yagĩkĩanjia nake rĩ, rĩu nĩ tuona sherehe nĩ ciokire counties. Reke njokerie President Uhuru Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo demystifying the presidency. Ĩ ũgatuĩka atĩ gĩtĩ kĩa ũnene no kiume na gĩthiĩ handũ hangĩ. Rĩu tomorrow nĩ National Day, na ĩgakorwo Kĩrĩnyaga, ĩgakorwo na ageni probably nginya kuma nja wa bũrũri. Rĩu aikari a Kĩrĩnyaga rĩ maiguagĩra ndeto ici igĩkĩka Nairobi na maũndũ marĩa mangĩ, rĩu tũgakorwo tũgĩciona gwitũ. Ona ũkĩona TV nĩ ũrona harĩa nĩ Mwea, harĩa nĩ Njũĩ, harĩa Wang'uru, kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ no kũ enhance devolution, reke tuge ũguo. Nĩgetha tuone thirikari nĩ services nĩ irathiĩ macinani. Nĩguo. Eddie Njoroge wa Gĩthĩnji aranjĩraga atĩ mĩkawa ya mbukirwo ĩkĩiyũra. One nĩwona kau nako nĩ kaũndũ kangĩ. Rĩrĩa ũkũgĩa ageni a gĩthemba kĩu. Uchumi nayo nĩ ĩkũraga ta rĩrĩa twĩrĩgĩte na devolution conference Kĩrĩnyaga. Of course gũkĩrĩka andũ arĩa mena mĩkawa, andũ arĩa mendagia mĩcere, andũ arĩa marendia matunda. One. Na nĩ gwitũ gũkĩrĩ bũrũri ũrĩ hũni, kwĩ indo nyingĩ. Koguo no wega na nĩ ngwĩciria economy for the last 2 weeks, one week or so, andũ arĩa mena biathara Kĩrĩnyaga nĩ megũkorwo magĩteithĩka. Good. Kaingĩ kaingĩ nyonaga inyuĩ senators tarĩ inyuĩ athuri ene itũra. Charles Kĩbirũ, aya nĩ ageni maroka kwanyu, maroka gwaku. Na Gĩkũyũ kiugaga mũgeni nĩ rũĩ, na njĩra nguhĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri. Mwĩhĩtũkĩri. Ndiũĩ kwĩra andũ aku aku atĩa ũhoro wĩgiĩ Rũciũ. gwamũkĩra na gũikarania na ageni. Na gũgagĩũka ageni a mĩthemba ĩtiganĩte. Ĩtiganĩte. Nĩ gũgoka andũ a biacara, nĩ gũgoka ateti, nĩ gũgoka andũ airũ, athũngũ, ahĩndĩ, gũgakorwo andũ aingĩ Kĩrĩnyaga. Ah, reke njuge Kĩrĩnyaga ti hingo ya mbere kwamũkĩra ageni, tondũ we are on the transit. Andũ makĩhĩtũka magĩthiĩ Nyĩrĩ, magĩthiĩ Mĩrũ, magĩthiĩ Isiũrũ, magĩthiĩ Ethiopia, andũ mahĩtũkagĩra Kĩrĩnyaga. Na kuma tene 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 ithuĩ tũrĩ andũ moĩ I think nginya Nyĩrĩ ya nĩ tũthiĩte, toguo rĩu to mũcunguko rĩu tũragĩthiũrũrũka. Na ningĩ wakĩmenya ithuĩ tũrĩ o gakaũntĩ kanini, koguo no thirikari no ĩgatũkua tha. Kararorwo na tha. Ĩĩ, nitũgakua tha, na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ twĩnyihĩtie na nĩ ũkĩũĩ tũrĩ andũ aruti wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũronire handũ hangĩ harandĩkĩtwo ũngĩenda aruti a wĩra a thirikari ũka Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, that is our cash crop. Thengiũ. He mũndũ wanjĩraga atĩ rĩu ũrĩa inyuĩ ateti na atongoria a Kĩrĩnyaga mũbangĩte gũgathiĩ kana kamera cioka hau, nĩ niĩ nona kwĩ hera. Hera. Niĩ nĩ niĩ president nĩ niĩ oĩ mũno. Niĩ nĩ ndetagĩra president. We kwanja ona nĩ wathire anga kũ we anga kĩ Ndigwĩciria ndeto icio, na nĩ tũraciririe ona ira nĩ tũracemanĩtie na atongoria. Ndigwĩciria andũ tũrĩ andũ atĩ that petty gũkorwo na tũmaũndũ ta tũũ. Tũtingĩtuĩka petty atĩ tũtuĩke nĩ tũgũikania atĩ tondũ nĩgetha tuoneke tũgĩka atĩ, na nĩkĩo wonaga amwe aitũ tũtiaragia mũno, no nĩ twĩkaga maũndũ. Na nĩ tũrathaithana tũkoria atongoria, reke tũrũgame ũrĩa tũrũgamaga ta atongoria a Kĩrĩnyaga. Ũcio nĩ mũthenya wa andũ a Kĩrĩnyaga arĩa makoragwo maikaraga Kĩrĩnyaga. Ithuĩ athure twenda gũthiĩ kuona mũnene nĩ tũthiaga, arĩa angĩ mathiaga kũrĩa mathiaga nĩ mathiaga. Koguo reke mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrie andũ a Kĩrĩnyaga makorwo na thayũ. Ĩni. Nĩ mũretĩtwo kũrĩa Sagana nĩ president, ndikana no wende kũhutia hihi marĩa mũrerirwo kana icio citigagwo kũu. Wa mbere no gũgĩcokia ngatho na mũnene nĩ gũtwĩta, nĩ tũrathiĩte kũmũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa thirikari gũgĩtĩkĩra gũtũhe kanya kau ga kũhold Madaraka. Mashujaa. Mashujaa Day. Igongona rĩa bũrũri. Ona Madaraka no tũ host. Igĩrĩ hamwe hamwe. Ĩĩ, Aya tũtingĩrega angĩ kũ-host. matiũkĩre thĩna. But more importantly, ona gũkĩmũcokeria ngatho nĩ marĩa maingĩ thirikari ĩtwĩkĩire, ithuĩ tũtingĩcokia tũhana ta andũ a Kĩrĩnyaga, tondũ thirikari nĩ tũteithĩtie, national government, na tũtirĩ twahũrahũra mũrango kũndũ tũkeroca na ũmenye maũndũ maya, it's lobbying. Koguo tũrathiĩte gũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho mũno mũno nĩ gũtũhe kanya kau na maũndũ marĩa maingĩ national government ĩtũke, na nĩ maingĩ. Nona twĩna stadium ngeni, barabara twĩ nacio. Mũcere nĩ ũraigua nĩ ũragũrwo nĩ thirikari, atĩ institutions cia thirikari nĩ iragũra mũcere witũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo ithuĩ tũrathiĩte tiga ũrĩa andũ mathiaga gwĩtia indo. Aca. Ithuĩ tũrathiĩte kwĩra mũnene, Thank you. Your Excellency, nĩ tũkenete nĩwe na nĩ tũtirĩ na thĩna, na karibu sana. Na ndacokire tũrona athiĩ nginya kũrĩa Thiba. Ĩĩ, nĩ arathire Thiba, kũu timo maendeleo macio tũrakiuga. Arakĩthiũrũrũka ũguo, arambata ũguo, arathiũrũrũka arakĩona tũmaũndũ tũrĩa twĩkĩtwo, barabara iria cirako ciakĩtwo, Thiba Dam. Ĩgũteithia atĩa Thiba? Thiba Dam ĩgũteithia na dam. Ĩgũteithia atĩa Thiba? Thiba Dam ĩgũteithia na rĩrĩ, nĩ ya irrigation, nĩ kuongerera mũcere, ũkũria wa mũcere wa Mwea. Noguo nĩ kuonania nĩ kuongerera ũkũria wa mũcere wa Kenya ya to expand nĩgetha tũtige tũ save mbeca cia kũ-importaga mũcere, No tondũ nĩ tũ-importaga mũcere. Thengio, Senator Kĩbirũ. No mũrĩmi wa mũcere nĩ ateithĩkĩte kweri, tondũ njiguaga mũcere nginya naguo nĩ ũrĩ cartels? Rĩu hau rĩ, nĩ no makinya maragĩkinywo. Mũrĩmi wa mũcere no arateithĩka, na mũnene nĩ aracokerire rĩngĩ, president aroiga no egũka rĩngĩ tũrore, na no ngwĩciria rĩu no agakĩgweta ũrĩa mũrĩmi ekũgitĩrwo. Na to mũrĩmi wa mũcere, Aca. mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa iria, tondũ ũmenye that is our backbone, na nĩguo na nĩyo backbone ya bũrũri. Koguo no gũkorwo wa mũrĩmi wa mũcere atateithĩkĩte mũno, no makinya marĩa makinyĩtwo macio ma gũtuĩka thirikari, institutions cia thirikari nĩcio irĩgũraga mũcere first and foremost, ingĩgũra rĩu ũcio ũngĩ tũgacoka ũgakĩendio gũkũ thoko-inĩ, ngwĩciria no ikinya rĩega. No he mũndũ ũrandũmĩra message haha ĩ, aretwo Kimani arĩ Kĩmbĩmbĩ. Araria o ndeto ici cia mũcere, kuga atĩrĩrĩ, no mĩgũnda ĩmwe ya mũcere kwanja kũrĩa Mwea rĩ matikoragwo title deed. Hihi ũhoro ũcio nĩ mwarĩtie na president kana nĩ mũkawaria ũhoro wa title deed cia Mwea kwa mũcere? Tũhana ta atongoria a Kĩrĩnyaga ĩ, nĩ tũcemanĩtie, na no nyende kuga kau nĩ kaũndũ nũmagĩrĩra. Na ũngĩrora ona Hansard ya Senate, nĩ ndoririe kĩũria kĩu, na nĩ tũcemanĩtie, nĩ twacemania na andũ a ministry na gũkĩrora ũhoro wa kũheana title cia andũ arĩa marĩmaga mũcere. Na nĩ tũkiuga ona tũtigacite title, ciĩtwo ownership document. Na kaũndũ kau tũhana ta atongoria arĩa athure na atongoria arĩa me thirikari-inĩ nĩ tũrakanũtire rĩngĩ ge kaũndũ karĩa tũgũkorwo tũgĩkinyanĩrĩria. Na after Mashujaa Day, a week after, nĩ tũgũcemania nĩgetha ministry, tondũ nĩ yambĩrĩirie ĩgũthondeka ũhoro wa ownership document, tuone harĩa makinyĩte. Koguo kau nĩ kaũndũ ke meciria-inĩ maitũ na ke programu-inĩ itũ. Haya, ngwenda kũnyitithania tondũ nĩ cia mũgũnda rĩ, na mũgũnda njigua ũgĩtwo South Gariama, akorwo ndirahĩtia. Hihi nĩkĩ nakuo nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ na gĩthaka kĩu? Kwĩ mũgũnda wa Mwea scheme naguo South Gariama. Kwĩ ũngĩ ũrĩa ũgĩtuĩkaga andũ a mbere nĩ marawenda, andũ a Embu nĩ marawenda. Na nĩ yakinyire handũ tũkĩhana tũhana ta atongoria tũgĩthiĩ kwa CS Matiang'i, na no tũragĩkinyithia ndeto icio. Nĩ ndeto cikwenda gũikara thĩ nĩ andũ macire arĩa athure na atongoria kuma Embu na Kĩrĩnyaga a mĩthemba na mĩthemba, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyithia ndeto icio. Koguo onako ti kaũndũ kariganĩire. No kaũndũ tũrakinyithia. Nĩguo, tondũ ona harĩ o mũndũ ũroria ũhoro wa title deed cia South Gariama, ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrorwo tondũ Ĩ ũcio naguo nĩ ũrarorwo, nĩ ndĩro nĩ nũmĩrĩire ona ndarĩ kuo. Survey ũrĩa wa surveyĩte nĩ marageria rĩu kũ resolve disputes. Tondũ kũndũ gũtarĩ title no ũkorwo ahetwo haha na haku hagĩrĩire gũkorwo plot ĩrĩ Aya, thank you. kũiganania maũndũ macio. Aya, Senator Kĩbirũ nĩ wageithio nĩ Kĩhia wa Jubilee Kĩrĩnyaga, arauga geithia Senator, he's a sober leader. Thank you, Kĩhia. Nĩguo, rũciũ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya na makĩria kũrĩ inyuĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ gĩtĩo kĩnene kĩrĩa mũhetwo kĩa igongona kũrehwo kwanyu, no Mashujaa ndĩroka hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo ndirahĩtia Mũgĩkũyũ ahana ta agayũkanĩte ta atarĩ mwena ũmwe, na ira president, ngathĩti cirauga nĩ araĩrire andũ meterere nĩ akũhe andũ signal. Ndiũ ũngiuga atĩa, Senator Kĩbirũ, igongona inene ona rĩa bata ũrĩgĩũka mũciĩ ũroneka ta wĩ mũgayũkanu? Reke njuge kuma o gatene, andũ a Mount Kenya nĩ ma exercisaga democracy ũngĩrora rĩ, na nokĩo kuona nginya ngĩthurwo ndĩ independent. Koguo andũ a Mount Kenya mũndũ nĩ endaga na no wega, tondũ ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũngĩ kwĩ democracy ta Mount Kenya. Na koguo maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen, ĩ andũ makĩaria na magĩka no gwetha wagĩrĩru, ĩ gwetha wagĩrĩru, na no we ũgĩkinya handũ tũikare thĩ twĩyũrie haha rĩu tũkinyĩte rĩ, twarora nako ĩ nĩ ũndũ wa njiaro nĩ ũndũ wa rĩu na njiaro iria igoka. Koguo ndikuga atĩ nĩ tũgayũkanĩte mũno. Mũndũ ũkwenda nĩ andũ, mũndũ nĩ agĩthiaga kũu, na ta ũrĩa ugire mũgeni oka ndũngĩaga kũmũnyita ndũĩ. Mũgeni nĩ rũĩ. Mũgeni nĩ rũĩ. Nĩ mũhetũke. Ageni aingĩ nĩ mokĩte magoka Mount Kenya, magoka na angĩ matũrĩte kũ ta mĩaka 3, mĩaka 4 mokaga, nĩ ndũngĩkĩingata mũgeni. Mũndũ ũrenda gũka reke oke, reke atwĩre ũrĩa arenda, akiuma hau no ũkorwo kũrĩ o mũndũ ũriuga ĩ na mũndũ ũyũ anga nĩ mwega na maũndũ ta macio ũguo. No niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndĩrahoya kahinda gatarĩ hanene o ũguo mũnene wa bũrũri aroiga, tondũ akĩrĩ we mũnene witũ, reke tũikare thĩ twĩyũrie tũkwenda atĩa na tũrorete nako. Na niĩ nĩ ũiguĩte ngiuga ndirĩ ndakira Ngai ngakira handũ ngoigua atĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩ ũngĩtwĩra Mount Kenya atĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta presidential candidate. Niĩ nĩ nũgamagĩra hau mũno tondũ ndũĩ ona ithuĩ tũrĩ o kĩrĩ a Kenya. Ĩni. Haya, good. Rĩu rĩ, nĩ ũkuona andũ aya a Mount Kenya, we warora wa mathima wa mathikĩrĩria, nĩ ũrona ta makaigua ũrĩa makerwo nĩ President Uhuru Kenyatta? Nĩ makaigua tondũ kwĩragwo kĩhoto gĩkaga atĩa? Kiunaga ũtamũgete. Very good. Tũtigathiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũhaĩ. Mehe, mehe. Mehe mehe. Tũgathiĩ gũkorwo tũkĩaria kĩ tũigĩrĩre facts on the Metha-inĩ. metha-inĩ. Ĩĩ. Ĩni. Haya. Tũcigĩrĩre metha-inĩ na twathiĩ na kĩhoto andũ nĩ magatũigua na nĩ makaigua mũnene wa bũrũri. Nĩguo. Ĩni. Haya, thank you. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwakirire ũguo atongoria a Kĩrĩnyaga rĩrĩ health workers marabutwo irregularly? PSC ruled that they should be reinstated. Nimefanya hii kazi 30 years, more than 30 years. Is it fair? Twarie ma, aretwo Julia. Gũbutwo ũguo twabutirwo na ngĩte benefits ciakwa ciothe cia 30 years. Tu hatirĩ kĩhoto na ngwĩciria ndeto icio nĩ ciathire igoti-inĩ na igoti rĩkĩrule, na no ndĩkĩũririe gavana witũ wa Kĩrĩnyaga na board ya kwandĩkana ya Kĩrĩnyaga. Kau nĩ kaũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora. Nĩ maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikara thĩ tũgĩikara thĩ twana ta andũ a Kĩrĩnyaga na mũno mũno thirikari ya Kĩrĩnyaga, ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kau nĩ kaũndũ tũmorĩtie na no ngwenda kũria o rĩngĩ angĩkorwo andũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio no nĩ ũhoro wa ma. Reke maikare thĩ na andũ acio for an amicable solution. Nĩguo. Ĩĩ, onakorwo mũndũ ndarĩgĩcoka wĩra ndakeo benefit ciake tondũ it is very bad mũndũ ũrutĩte wĩra kahinda kau kanene ũguo gũcoka gũtuĩka na rĩu ũmenye mathĩna nĩ maingĩ, kwanza nĩ ũndũ wa nginya wa maũndũ ma mũrimũ, nginya no korwo biathara itirarutĩka. Koguo niĩ no njũririe gavana wa Kĩrĩnyaga kaũndũ kau akarore, Nĩguo. na maitho merĩ. Haya, na ũngĩkagĩa kanya ga kwaria kũrĩa rĩ, Nĩ ngauga, nĩ ngagweta. Kagweta ũguo. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Good. He mũndũ ũrarehe siasa ĩ na ti siasa tondũ nĩ kĩũria arakĩũria. Arauga Kamau toria mheshimiwa Senator Kĩbirũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma igongona rĩa Mashujaa rĩtwarwo Wang'ũrũ Stadium and not Kĩrugoya, which is the headquarters ya Kirinyaga County? Reke tuge atĩrĩ, na tũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ kaunti nini mũno na rĩrĩa twaikarire thĩ tũhana ta atongoria nĩ tuonire kũndũ kũrĩa kwĩna mũgũnda mũnene mũno na kũngĩangĩka kĩwanja nĩ kũndũ gwĩtagwo Wang'ũrũ, na kwoguo cirĩ stadium yagĩakirwo Wang'ũrũ. Ti gũthũra tũrathũra Kĩrũgũya, no stadium ya kũndũ gwa gwaka kĩwanja kĩnene gĩngĩiganĩra andũ ta acio tũrenda na gĩkorwo gĩkĩmiti nginya international standards, kuona kang'ethe atĩ no mĩbira rĩrĩa ĩngĩũka gũthũkĩrwo ya World Bank kana ya Africa no host timu igĩka atĩ. Ngwĩciria Wang'ũrũ nĩkuo kwarĩ na mũgũnda ũrĩa Nĩkuo mwega. kuonekanire kwagĩrĩire. Na it's a short distance, koguo tũtingĩtinda tũkiuga nĩkũ kana nĩkũ. Reke tũcokie ngatho atĩ wa mbere twĩna Wang'ũrũ na nĩkuo gwathiĩ, no korwo rũciũ rũngĩ rĩrĩa tũrĩ host Madaraka, Madaraka Day, no tũkĩ host 12 wakorwo Kĩrũgũya kana General Kasam Kĩanyaga. Ndikuona cikiuma na thutha ũguo. Ona no, you never know. Ĩno, by the way, maya nĩmo ĩno nĩyo Mashujaa ya mũthia korwo ndirahĩtia ya wathani wa President Uhuru Kenyatta, na Mashujaa nĩ kuga njamba cia bũrũri. Very good. No ũngĩrora njamba nyingĩ cia bũrũri nĩ andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi aingĩ ndikakĩrĩnyaga nĩ kũrĩ andũ acio. Nĩ mũno. Muonaga maikaraga atĩa? Maica Matikaraga mahana wega. atĩa? Matikaraga wega. Na nĩ kaũndũ ga kĩeha atĩ nĩ tũkiraga tũmaririkanaga o rĩrĩa twambĩrĩria kũgweta mũthenya ũcio, na no tũrie na no njũrie thirikari na atongoria. I think ndeto ici nĩ ciarĩtio mũno Mũno, mũno, nginya mũno. tũrĩ o anini. Nĩ ndonaga mũthuri wanjĩraga niĩ ndatũraga gĩthaka nginya nĩ ndagire nginya mũgũnda wakwa ndokire ngĩkora no woirwo. Ngwĩciria nĩ kaũndũ Kamau tũhana ta atongoria na nĩ ngwĩ-commit tũkwenda tũkarore. Ĩĩ, ti kaũndũ kega. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra Maikaraga atĩ ũtũũro hau mũritũ. hau hatiũkaga wega. Nĩ tũkwenda tũhana ta atongoria na no wega nĩ kaũndũ tũkwenda tũkarore. Nĩguo. Reke tũgatuĩke agenda. Yes, Kĩrĩnyaga nĩ ta ũguo marĩ Mashujaa. General Kasam. Oh, General Kasam no Ĩni, Kĩrĩnyaga. No, General Kasam na ĩni, General Kasam is a famous Kũrũĩra wĩyathi. Kũrũĩra wĩyathi. Mathĩnirio mũno nĩ mũthũngũ. Njoroge Trocadero nĩ aratũgeithia rũcinĩ, arauga we na mũtumia wake agaikia kura harĩa akona hagĩrĩire no ti harĩa akerwo. Yeah, that, No democracy. No democracy nĩ kĩhoto. Haya, ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, no siasa tu iragĩthiĩ na mbere. Nĩkĩ gũta ũyũ aretwo Mr Big G, Big G, Big G, nĩ ndakuona nĩ akũnegena atĩ gũtinoywo aini a Mwea maine, kũroirwo aini a kũngĩ. Kamau, nĩ rĩu macio nĩ maũndũ ma kũrĩa gwitũ mũciĩ, na ta ũrĩa tugire, mũndũ wothe, ndũngĩhota gũkenia mũndũ wothe na ndũngĩhota gũkĩrehe andũ othe. Na ndeto ici tũrauga nginya nĩ ũndũ wa COVID. Niĩ nĩ njũĩ andũ arĩa magakorwo makĩhoithia, arĩa magakorwo makĩina Kĩrĩnyaga rũciũ nĩ andũ a Nĩ Kĩrĩnyaga. Andũ a ehe. Nĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Oh. Ĩĩ, ũguo that we are, ũguo nĩ twĩrĩtwo na nĩ twa confirm, nĩ tũ-confirmĩte ũguo atĩ ahoithia, aini, kana nĩ gwakorwo na play, kana nĩ gwakorwo na mũthako, nĩ andũ akũ? A Kĩrĩnyaga. A Kĩrĩnyaga. Koguo angĩkorwo he andũ matena matenagia kanya kau rĩ, reke matukĩrĩrĩrie na makĩrĩrĩrie atongoria. Nĩguo. Kanya no karĩũka, mũthenya wao no ũrĩũka. No ũrĩũka. Gavana nĩ aranegenaga atĩ ndanaheo anga kandi nyingĩ, anga kĩ. Rĩu we nĩ ũhetwo mweke wa gũtwara andũ arĩa Kamau. Aku kana- Kamau, gwĩkĩte ũguo ĩ. Ũtongoria rĩ, o mũndũ arĩ different way ya kũrora ũtongoria. Niĩ as long as andũ a Kĩrĩnyaga nĩ makaingĩra rĩ, ya nĩ othe nĩ aitũ. Othe nĩ andũ a Kĩrĩnyaga, othe nĩ aitũ. Koguo niĩ ndingiuga aya nĩ akwa, arĩa nĩ ang'ania, arĩa nĩ ang'ania. Andũ arĩa magakorwo stadium nĩ waitũ, nĩ a Kĩrĩnyaga, ti a kuma na kũu nja. Koguo angĩkorwo nĩ andũ 3000 maraingĩra rĩ, tũkorwo Kĩrĩnyaga nĩ gũgakorwo na andũ 2000 rĩ, acio nĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Ũrĩa maingĩra na nĩ wamahe kandi na ũrĩa gwathiĩ rĩ, reke tũtige kũgucanĩria, na nĩkĩo tũrauga tũnyitane ta atongoria. Angĩkorwo governor, for instance, nĩ ahe nena ena andũ nĩ ararĩ na kandi icio araheana, mũndũ ũngĩ ararĩ na kandi icio araheana, ona kĩbirũ niĩ ndĩngĩkorwo na kandi ciakwa heane. Reke tũtige gũtinda tũkĩrehe tũmaũndũ twa kandi na nũ kũingĩra na nũ ũtekũingĩra. It is too late, mũthenya nĩ rũciũ. Ĩĩ, nĩ rũciũ rũrũ. Ĩni, nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa, na no twacirire tuhana ta atongoria tũkiuga no twende kũ encourage andũ aitũ na abuaci aitũ merorere TV-inĩ. Kamau, ũngĩririkana gwathio Gĩthumo na kũndũ kũngĩ kũrathirwo, COVID spike nĩ thiaga igũrũ. Kĩrĩnyaga tũtirĩ na ũhoti wa gũkorwo twĩna tũgĩ treat more than 200 people nĩ ũndũ wa COVID. Koguo no nginya tũkorwo tũgĩka atĩa? Tũkĩmenyerera mũno, tũkĩgita. Koguo na tũkĩendaga ona tũkiuga andũ othe moke gũingĩra na kũu mũno, menya nĩkuo gũtũma COVID, andũ manyitwo nĩ COVID. Good, thank you. Gavana, toria mheshimiwa Charles Kĩbirũ atĩrĩrĩ, kana mũgũnda ũcio ũrendwo nĩ Embu na Mbere nĩ mũgae, nĩ ũgaĩtwo? Nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũcio ũrendwo nĩ Embu na Mbere? Wĩtagwo wa gwa scheme, Mwea scheme. Mwea scheme, oh, nĩ na ĩragucania. Kũrĩa nĩguo tũgucanagĩrio kuma o gatene, na nĩ mũgũnda mũikaru. Na ta ũrĩa njugire, ndeto icio ikoragwo, twathire kwa CS Matiang'i na ndeto icio ikoragwo obici-inĩ yake, na kwoguo reke tweterere itua rĩa thirikari, tondũ twarĩkanĩire thirikari nĩ ĩgũtongoria ndeto icio, ũhoro wa gũikara thĩ andũ a Embu na andũ a Kĩrĩnyaga, na tũkĩona hatirĩ bata wa kũrehe siasa. Twarĩrĩrie. Good. Twambe tũikare thĩ andũ macire. Haya, ndĩrona andũ makĩnjĩra ũrĩa ũraria nĩ marakena kwaria na kwĩnyihia gwaku. Ta mũndũ gwĩtwo Ciro wa Mĩharatĩ na Bundi Bundi Bundi, wapi Bundi Kiapin, wa kũrĩa Bundi yako imeenda wapi? Nĩ ngũmĩkora wona wamĩtũma o rĩngĩ. Atĩ woiga Mount Kenya ti ngiria kũrũgamia mũndũ. Ĩĩ. Ai, mũndũ ũrĩa ũgũka na mũndũ niĩ by luckily gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanjĩra nĩ arenda gĩtĩ kĩa president, koguo I have no presidential candidate. No he ũmwe ũkĩte na akanjĩra no ende kũrũgama na nĩ wa Mount Kenya. Ai. Na angĩgakĩnyonia road map, niĩ nĩ ngamũ-support. Nĩ ũrĩkũ ũcio hihi? Etagwo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Nĩ okĩte tũgacira, tũrĩ athuri aingĩ, akĩnjĩra niĩ no ũrĩ wanjĩra atĩ nĩ arenda gĩtĩ gĩa president. Gĩtĩ kĩa president. Mũndũ ũngĩ ũrĩ wanjĩra atĩ nĩ arenda gũtuĩka namba 2 kana maũndũ ta macio rĩ, hau tũtikaraga thĩ. Ndirĩ ndaikara thĩ handũ tũkarĩrĩria atĩ niĩ no nyende gũtuĩka namba 2, tondũ niĩ harĩa ngoragwo ndirĩ mũndũ wa kũrũĩrĩra namba 2. Nyendaga kũrũĩrĩra namba Nĩguo. one. Nĩguo, na nĩ ndona ũkĩgeithio nĩ Nyokabi wa Easter mũno. Nyokabi nĩ akũgeithia wa nĩ andũ a biacara gũkũ Nairobi mũno. Kũrĩa Nĩ mũrata Nyamakima. wakwa. No atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kĩbirũ, ti kĩrĩa ti ngũria atĩa nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ matika ti thoni na ti gĩconoko Mũgĩkũyũ ũngĩ ningĩ o rĩrĩ yani mũrute president atatũ kĩrũmanĩrĩrio? Bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twaugire tũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ kana tũrĩ andũ a Mount Kenya. Niĩ ndĩ mũngĩngiria nĩkĩ niĩ hana ta Kĩbirũ atĩ ũnjĩre rĩu we ndũkwamba kũrũgama tondũ nĩ kĩrĩa ndũreke no ta kũnjĩra ndikũheo wĩra nĩ tondũ nyumĩte Kĩrĩnyaga. Ndũreke mũndũ erũgamie. Ũngĩtũgiria hau nĩho tũtaiguanagĩra na mũndũ atĩ no ũnjĩre tondũ niĩ ngoragwo ndĩ kĩmwana kĩrĩa kĩũgĩ cukuru na nĩ niĩ ndũrĩte njindanaga mathabu na ngajindanaga tondũ atĩ nĩ hoka ciana ingĩ nyambĩrĩrie gũtuĩkaga atĩ we nĩ ũtongoririe mũno, andũ nĩ marakũiguĩra ũru. Aca, niĩ ndoraga andũ na maitho ũguo ngoiga tũtikanerwo nĩ mũndũ atĩ tũtingĩgĩa president ũngĩ. Why not? Kũu ti kwĩyenda? Ti kwĩyenda, tũrakĩenda atĩa na nĩ democracy? Bũrũri ũyũ wĩna andũ kabira cigana 40 kĩndũ? 44. Ĩĩ, hau ũguo kana makĩria. No nĩ tũraciarĩrĩirwo makonde. Harĩ kabira ici ciothe rĩ, Gĩkũyũ atongoretie bũrũri ũyũ maita matatũ. Great. Kabira ĩmwe ĩgatongoria rita rĩmwe. Mũcoke kuo rĩa kana andũ aya. Tũgwĩka atĩa rĩu? Tũikare thĩ ũguo mũndũ oke atwĩre rĩu rĩu inyuĩ tondũ nĩ mũtongoretie mũno rĩ, tiganai na ũhoro ũyũ. Nĩ tũrĩhaga igoti ino Kamau, na nĩguo njĩraga andũ. Ĩ mũhece. Politics, ũngĩ define politics na nĩ kuma gatene na nĩ politics 101. Politics is who gets what, when and how. Nĩ ũronire haha mũthenya ũrĩa na nĩ twaririe ndeto icio ngĩrũĩrĩra formula. Senate ĩkarũgama maita 10 ĩtekũhĩtũkia formula. Ũguo nĩ kuonania tũkoragwo tũrĩ andũ marginalized. Na tũtikanahenio atĩ tondũ nĩ tũtongoretie atĩ tũkoragwo tũtarĩ marginalized. Nyamũ ĩyo na nĩ njiguire ngĩthoma ngathĩti haha ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Yeah. It is very important. Tũngĩ achieve ĩyo rĩ, ndeto icio ũranjĩra no twarĩrĩrie, no tũta-achievĩte hau rĩu Hau nĩ ha tũtingĩkorwo- bata mũno, eh? It is very important that tukorwo na proportional representation. It is very important atĩ Mwea, MP wa Mwea, Mwea, andũ a Mwea makoragwo kura yao thĩinĩ wa mbunge nĩ iganaine na kura nĩ ikorwo nĩ ĩkorwo ĩkĩiganana na kura iria ingĩ ciothe, no ndagakoragwo Kabinga wa Thaya arũgamĩrĩire andũ makĩria ma 200 na kura yake ĩrĩiganana na mũndũ wĩna andũ 20,000. Ũmenye nĩ kũgaya resources. Ndakwĩra who gets what, when and and how. How. Nĩ ũhoro wa kũgaya Ĩyo nĩyo resources siasa. na kũhĩtũkia tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũngĩtũma andũ ama mahinyĩrĩrĩke. Ĩni. Kwoguo one man, one vote, it's very One important. One shilling, it's very important. Tũngĩnyita hau nĩkĩo wonire ngĩ support BBI. Tũngĩnyita hau, Kamau, na 35% revenue ĩrĩa ĩronganio nĩ thirikari ĩtuĩke ĩrathiĩ macinani, we can sit down and say watho nĩ watũgitĩra atĩ gũkĩandĩka no arutani proportionately twĩna itũ kwandĩka no jeshi proportionately, anything that goes national, andũ a Mount Kenya they are proportionately gainful ono prorata. Ĩkwĩrĩrwo. Kwĩrĩrwo rĩ, we nĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Ĩĩ, ĩko nĩ wauga. Kwĩrĩrwo nĩ kaũndũ kena hinya na nĩkĩo tũroiga tũngĩgĩa mũtongoria ta ũrĩa mũnene wa bũrũri arerutĩire ũhoro wa BBI na kũgeria gũtindĩka maũndũ macio mahĩtũke, hage mũndũ ũngĩ ũgũka nake oerere hau tũkinyie makinya macio. Ndeto icio cia gwĩciria kana no tũkĩone mũndũ ũngĩ rĩ, kana no tũkĩone no ciarĩrĩkĩre, no hau tũtirĩ tũrakinya. He ũndũ wauga, Senator Kĩbirũ, kũhĩtũkia maũndũ. Ndinanyita wega kũhĩtũkia maũndũ kũ na kũhĩtũkia atĩa ndina. Ndauga atĩrĩ, ta rĩu parliament, menye nĩ kũvotagwo budget yoka kana maũndũ mothe, legislation Maũndũ nĩ kũhĩtũkio mahĩtũkagio. Na maũndũ marĩa mahĩtũkagio, nginya marĩa mahĩtũkagio Senate, nĩ maũndũ ma hinya mũno, na nĩkĩo kuona ta hingo ĩyo twarũaga twethaga andũ 24 tũhĩtũkie formula, tũtiarĩ tuone ya. Ũguo nĩ kuonania he kaũndũ gatathiaga wega. Yes, something doesn't add up, tondũ ona tũkĩragwo nĩ ithuĩ aingĩ, we are marginalized when it comes to proportional O representation. Mũrĩ aingĩ na nja wa mbunge. Bunge, tũrĩ aingĩ. Mwathiĩ na mbunge mũrĩ anini. Tũrĩ No na anini. gũkũ nja nĩ inyuĩ aingĩ. Nĩ ithuĩ aingĩ. Na hau niho very important. Ndanyita. He mũndũ auga senators nĩ marutaga wĩra mwega, aranjĩra ngũcokeria ngatho icio. Watwĩra Jimmy Wanjigi nĩ okĩte kũrĩ we agakũhoya kura. Ũmũĩ atĩa? Wamuonire atĩa? Ndamwona, ndamũrora, nĩ twacirangire na ngĩona we no mũndũ ũratwĩciria, na mũno mũno mũndũ ũreciria rũrĩrĩ. Hau niho ndamwendeire makĩria, na ndĩrakĩigua no arathiũrũrũkanga na tũgĩkĩrĩkanĩra kahinda kau gakinya rĩ, rĩu no tũrakĩrora nĩ tũrĩkĩaria na tũmenye ũrĩa tũngĩkĩnyitanĩra. Nĩ aragia Gĩkũyũ? Ĩĩ, nĩ aragia Gĩkũyũ. Oh. Ũguo no ndĩkĩmwĩte gũkũ. Ĩĩ, nĩ aragia Gĩkũyũ. Mwĩte, mwĩte, nĩ egũkahetetere na njuge andũ arĩa aingĩ twarangĩtie nao rĩ, Marauga atĩa? Ĩhĩ, ĩ andũ arĩa njarangĩtie nao mangĩenda ũtongoria, ndirona mũndũ mangĩcinda. Ta thiĩ ũrĩmwĩta haha na wĩte andũ angĩ arĩa mararũgama ma president, mũri ũrenda gũtwĩkĩra atĩa bũrũri ũyũ? Ndĩna maha marũgamanĩte acio othe mangĩigwo haha, Jimmy no amacinde na road map yake na ũrĩa twagĩrĩire gwĩka bũrũri ũyũ nĩgetha ũcoke raini harĩrĩ. No niĩ ti Jimmy ndĩrekĩra campaign. Nĩguo. Ndakwĩra nowe mũndũ ũrĩa ũnjũrĩtie kura kura ya presidency. Nena ODM. Nena ODM, na niĩ ngakĩmwĩra niĩ ndĩ na ODM, niĩ ndĩ ndatuĩka member wa ODM. Aca, hau rĩu nĩ ambe ahũrane na biathara cia ODM, tondũ kĩama kĩa ODM, niĩ ndirĩ member wa kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, ndirĩ wa member wa No nĩ ũratĩkia ũrĩa aroiga? Nĩ ndĩretĩkia ũrĩa aroiga. Ũrĩa aroiga rĩ, ndwĩ angĩthiĩ agĩtuĩke no agĩtuĩka presidential candidate wa ODM rĩ, rĩu tũtigũgĩikara thĩ tũgĩcire. Ĩni. Kwanyu nĩ kũhwo ũrĩmi? Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩma andũ aingĩ marĩmaga. Nĩ mwarĩtie icio, na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩrwo andũ a Kĩrĩnyaga na nĩ arĩmi? Arĩmi, reke ngwĩre, andũ a Kĩrĩnyaga, na nĩ Kamau, nĩ ndĩrambĩrĩirie kũrĩma kahũa na ndĩ mũrĩmi wa kahũa rĩu. Andũ arĩmi a kahũa magĩtarwo. Ũrarĩma rĩa karamunywo? Ĩĩ, niĩ nĩ hingo ndĩrarĩma. Aya. Na nĩkĩ ndĩreka ũguo? Nĩgetha tuonere, tuonanie na example atĩ ũrĩmi ti mũru, nĩ ũrĩa ũkũũtungata. Na rĩu tondũ nĩ ũrona thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩgĩ streamlinaga maũndũ macio ma makatel ma mohoro wa ũrĩmi, ũrĩmi ti mũru. Chain ĩrĩa ĩkoragwo ho, ĩ chain ya makatero, brokers na andũ ta acio ĩ, ĩyo nĩ ĩthũka, ĩtũmaga mũrĩmi akinyĩrĩrwo nĩ mbeca nini. Thirikari nĩ ĩrutĩire na nĩ ĩreka maũndũ mega. Na no mage gũciara maciaro na ihenya, no in the long run nĩ megũciara. Ta rĩu ũngĩrĩhwo thiringi 100 tu cia kahũa ĩ, watua cherry ũkarĩhwo thiringi 100, Kamau, kiro rĩ, wĩna kiro ciaku 10,000, ithe ndũrĩ Na mbeca njega. Wĩna mbeca njega. Rĩu mũrĩmĩre wa kahũa ũguo nĩguo ndĩrenda. Ndĩkoragwo na demonstration farms kũrĩa nĩmaga niĩ mwenyewe, rĩu ũngĩngora kũu. Nĩguo. Na nĩ nĩmĩte kahũa. Na kwĩ ndeto, ehe, sorry. Na njĩre andũ aitũ, rekei tũrĩme kahũa, na no tũgũcoka oho, tuhana ta atongoria. No Kamau ndĩkĩrĩ o mũbiathara na mĩrĩma crops nyingĩ iria tũrĩmaga Kĩrĩnyaga ĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria Mount Kenya ũrĩa tũgwĩka. We are carrying out a feasibility study ya kuona ũrĩa tũngĩka na value additions. Aya, good. Ĩ. Aya, na rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũkũria atĩa, kwĩ hĩndĩ twaiguire anga Kĩrĩnyaga nĩ mwahingũra nduka ya kahũa America? Ĩĩ, na tũkĩigua ũguo. Waiguĩrĩire kũ kama icio? Ĩĩ, atĩ anga nĩ gwathio na kwahingũrwo nduka ya kahũa kĩrĩa America. Ndikana nĩ Nebraska. Kũrĩa ũrĩa twaiguire. Ĩĩ, nĩ kwagwetetwo. Nĩ kwahingũragwo nduka New York. Gavana, no ndoririe gavana akĩnjĩra nĩ rent cia kĩrĩa igũrũ mũno. Cia kũu? Cia kĩrĩa, ngwĩciria there was a problem with the renting of the kĩrĩa na gũkombora nduka ĩyo. Nĩguo kĩndũ ta kĩu ũguo. He mũndũ ũrauga tũrĩ anogu, nĩwe ũroiga kwaja kameandika kwa Kiswahili: "Kamau, ambia Muhesh tumechoka na uongozi wa Wakikuyu na Wakalenjin." Situpate mwingine ama wengine. Nĩ opinion yake na Nĩ no maũndũ kaũndũ make. Kega nĩ mawoni make na no wega ĩ mũndũ reke a express opinion yake. Nĩguo. Ta ũrĩa njugire, nĩkĩo twĩ gũkũ thĩ ĩno. Mũndũ na nĩkĩo mũndũ nĩkĩo wĩkaga wĩra ũrĩa ũrutaga, because you are competent in that area. Koguo nake angĩigua ũguo nĩguo angĩkena rĩ, ti ũru. Ũrĩa ndĩmeraga nĩ atĩrĩrĩ, heana mawoni maku na niĩ heane makwa na tũtĩane. Hau mũno. Tũtikarũe nĩ ũndũ wa Hau mũno. mawoni. Ĩni. Yes. Toto ũrĩa mũbira, ndiũĩ kana nĩ ũroragĩra mũbira, niĩ ndiroragĩra mũno ĩ, no nĩ ngenaga Man U ĩkĩhũrwo na Arsenal ĩkĩhotwo nĩ ũndũ Ta rĩu ĩrahũrirwo 4-2. Ndaigua Arsenal yahotwo na kĩrĩa nĩ ngenaga, no kwenjoy andũ no nĩ ndionaga makĩrũa. Ĩĩ, ndionaga- Koguo na ithuĩ ndionaga- tũtikarũe. tũtikarũe. Korwo na mũrũgamo waku na ũreke ũrĩa ũngĩ mũrũgamo wake na tuheshimiane. Ĩ nĩ ũraigĩrĩra 2022 Senator? Ĩĩ, nĩ ngwenda Kamau, nĩ wega mũno, nĩ ngwenda kuga haha atĩ na ndĩnyihĩtie mũno, njĩre andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwaka mũku nĩ ngũcoka kuo ndĩmorie mahe mĩaka ĩngĩ 5 o gĩtĩ gĩa seneta. Na nguga ũguo, Kamau, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga na nĩ maũndũ maingĩ mũno njĩkĩte na no nĩ kwagĩkorwo na scorecard ũrĩa twĩkaga mũno, no ũkorwo tutiaragia mũno na tutienda tutiĩkaga publicity, no kahinda kau gakinya ga kwĩra andũ ũrĩa twĩkĩte rĩ na maũndũ mangĩ ona rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. No, ta mahutĩrie tu ona njĩra nguhĩ tu kwa ndagĩka ĩmwe, maũndũ marĩa Kĩbirũ erahagĩre kĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga kuma Kaũndũ kamwe, in my manifesto ngĩthurwo nĩ nderĩte andũ a Kĩrĩnyaga ndathiĩ senate, kaũndũ ka mbere karĩa ngeka nĩ kũrũanĩra na formula, tondũ mbeca iria tũheagwo na iria tũheagwo tũire tũhetwo Kĩrĩnyaga itigana na wĩra ũrĩa tũrutaga tũhana ta andũ a Kĩrĩnyaga kana ũrĩa tũcontributaga to the national cake. Na ndaingĩra na na ngĩtuĩka chairman wa finance and budget, nĩ tũrũĩrĩire ũhoro wa formula na Kĩrĩnyaga this financial year ĩrongereirwo 955 million Kenya shillings. Ah, good. Koguo harĩa niĩ ndĩ, nĩ ndĩramenya wega atĩ promise ĩmwe tũgire nĩyo atĩ nĩ ngarũĩrĩra mbeca ciĩke atĩa? Ciongererwo, Formula ĩcenjie ciongererwo. Na gũthiĩ na mbere igũthiĩ o ikĩongererekaga. Kau nĩ kaũndũ kamwe. Kaũndũ karĩa kangĩ na nĩko tũrarũĩrĩra, and senate nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩtarĩ na mahinya maingĩ ma gwĩka oversight. Andũ arĩa makoragwo raini ya mbere gwĩka oversight nĩ andũ aya metagwo MCA. Rĩu kaũndũ kamwe tũreka, ndĩreka na nĩ ndindĩkĩte mũno, nĩ kũ make sure MCAs nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo physical autonomy. Nĩ kuga atĩ ũguo? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ciagayo ta iria tũragaire irathiĩ kaunti rĩ, currently governor no decide a county assembly ĩkaheo mbeca rĩ. It is not a priority. No rĩu tũrenda mbeca ciumage igathiĩ direct kũrĩ MCA. Kũrĩ county assembly, megayagĩre na mekage ũrĩa mekwenda. Kau nĩ kaũndũ kamwe tũratindĩka, na next week nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩ tũreka nĩ ndĩratongoria gwĩka an amendment. Kaũndũ karĩa kangĩ na kau nĩ karahĩtũkire mwaka ũyũ nĩ atĩ mwaka wathira, rĩrĩa gũtuĩka, ndiũĩ kana nĩ nyamũ ĩtagwo IFMIS, Atĩ nĩ atĩ nĩ ĩhingaga. yahingo, kũngĩkorwo county assemblies itonete mbeca, na atĩ hingagwo hwaĩ-inĩ. Ĩtigĩtie county mathaa assembly 2. ingĩkorwo mwaka nĩ wahingo na mbeca nĩ iratigari, mbeca matironete kĩgĩna kũringana na budget yao, matiheagwo mbeca icio, matiraheagwo mbeca icio. Ciathiĩ cia nĩ ciathiĩ ciathiĩ. Nĩ ciathiĩ. Rĩu tũrahĩtũkirie watho atĩ county mbeca. Why are we doing that? Nĩkĩ tũreka ũguo na nĩkĩ ndĩna bata na mũno? Tondũ governor, nĩ ũndũ wa issue cia governance, MCAs no nginya makorwo na hinya wa kũria kĩũria, tondũ nĩo line first line of oversight, na matingĩhota angĩkorwo hingo ciothe maragucĩrio tũrũrigi nĩ kũgucĩrio tũrũrigi. Magavana. Nĩ mangavana. Ũguo nĩ ũronete thĩna ũrarĩ Bungoma. Na no komiti yakwa yandiraga na ũhoro ũcio wa Bungoma, maimĩtwo nginya mbeca cia mĩcara nĩ gavana ya. Koguo tũmaũndũ tũu rĩ, tũu tu tũmaũndũ structures icio ingĩruta wĩra, mbeca icio ũrona tũkĩongerera igĩthiĩ kũrĩa MCAs as a first line ya oversight. Oversight nĩ mekũhota gũkorwo magĩka atĩ Good. tũmaũndũ ta tũu, Kamau, no tũkorwo twĩ hinya gũthiĩ kwĩra Wanjikũ, no ũrĩa tũreka nĩ kũnyitia, ĩ kũnyitia. Gũ-tighten. Gũ-tighten kũrĩa tũrona kwĩna mĩatũka. Kuna nĩguo, thengio. Ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, ũkarũgama ũrĩ o independent kana? Kahinda kau gakinya rĩ, nĩ Tũgacira na andũ a Kĩrĩnyaga na tũrore. No kaũndũ karĩa kena bata mũno na no njũrie andũ, kĩama tikĩo ndathurirwo ndĩ independent, na ngwĩciria nĩ tũnyitanĩire na thirikari, nĩ nyitanĩire na thirikari ĩno na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ. Gũtirĩ obici ndĩ ndahũrahũra ngaga kũingĩra atĩ tondũ ndathurĩtwo na ndĩ independent. Na nĩ nyingĩ, na ta rĩu ona tũgĩũkaga, ta rĩu ndĩrarũĩrĩra ũhoro wa Kĩbĩrĩgũ irrigation scheme. Ndiũĩ kana nĩ wathomete tene ĩyo kwĩ irrigation yetagwo Kĩbĩrĩgũ irrigation scheme. Ithuĩ twathomire anga ya Mwea. Ya, kwĩyo ũkĩambata wauma Thagana wambatĩte ũguo tena kinya Kangoco, tena kinya Karatina ĩ. Irrigation yarĩ nene mũno. Ĩyo Gũkũ kĩanda? Ĩĩ, gũkũ kĩanda. Irrigation ĩyo nĩ ĩrenda kĩndũ mirioni 200, na nĩcio tũratindĩka rĩu nĩgetha irrigation ĩyo ĩcoke kũndũ kũu. Kũngĩcokio that irrigation, ũmenye nĩ twambĩrĩria gũcokia ũtonga wa Kĩrĩnyaga mĩena yothe. Ũtũre mũcere ũgĩkũra na gũkũ, maũndũ marĩa mangĩ magĩka kũrĩa na kũrĩa kũngĩ nĩ South Ngariama kũrĩa ũkũragia. Nakuo kũu mena mũrandi wa maĩ ũgũkorwo ũgĩteithio household ta 1000, na marendo matirenda mbeca nyingĩ, acio mekwenda ta mirioni 100. Thank you. Maũndũ ta macio ũguo nĩmo twĩkaga kũrobĩ. Aya, good, thank you, Senator Kibiro. Wauga kĩama ti ũhoro wathurirwo na wĩ independent kũrĩa Kĩrĩnyaga, no wĩna mũrata kwa ODM ũrenda gũtuĩka president. Nĩ mũrata wakwa, ĩĩ, ũcio nĩ mũrata wakwa, no niĩ ndirĩ wa ODM na ndingĩrũgama na ODM. That you can be sure, niĩ ndingĩrũgama na ODM. Ĩĩ, na ndirĩ member ODM. Tita gũkũ kumagwo nĩ tũracokereria.